Maria. One ngari ya matu-inĩ na haha nogie nĩ thitĩnji, njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndende tigiti. Ngũrie ĩyo nĩ ngari ya matu-inĩ na haha nogie nĩ thitĩnji, njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndende tigiti. Tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ningĩ akũra ndĩngĩrũgama, na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩa ingĩheo fĩa ya igũrũ. Hihi nĩ ũrĩte fĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ, wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ, thakame ĩyo ndĩmataga, gũtherio mehia na thakame, mũrate ĩyo nĩyo fĩa. Gwĩthoko hingũrĩtwo thitĩnji, gwĩti macungwa, marigũ na ndimũ, ũrorwo kana woya mang'otore, ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Gwĩthoko hingũrĩtwo thitĩnji, gwĩti macungwa, marigũ na ndimũ, ũrorwo kana woya mang'otore, ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Cukuru mena na gĩcambio, canga thigara gũcina tharia, thoko ĩrĩa hingũre nĩ caitani, ĩtũmĩte aingĩ marĩe tigiti. Hihi nĩ ũrĩte fĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ, wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ, thakame ĩyo ndĩmataga, therio mehia na thakame, mũrate ĩyo nĩyo fĩa. Iria rĩmwe mbura yuraga, athii magacaria gwa kwĩyũa, ngari ĩngĩũka hĩndĩ ĩyo wĩyũĩte, twagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ. Iria rĩmwe mbura yuraga, athii magacaria gwa kwĩyũa, ngari ĩngĩũka hĩndĩ ĩyo wĩyũĩte, twagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ. Riũa rĩngĩhiũha thitĩnji, kũgĩe rũkũngũro kana heho, icio no imakania cia caitani, arore kana warĩa tigiti. Hihi nĩ ũrĩte fĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ, wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ, thakame ĩyo ndĩmataga, therio mehia na thakame, mũrate ĩyo nĩyo fĩa. Paulo the producer, icio no ũhakire kacuku kagima, kacuku kagima.
rugendo ruru rwina mathina tondu gutiri uroiga ndararuthie noria wamenya ni arite tigiti aracaria ungi niguo mari yake rugendo ruru rwina mathina tondu gutiri uroiga ndararuthie noria wamenya ni arite tigiti aracaria ungi niguo mari yake uyurite nawe utagatite narua na ihenya mutharabaine wigatire tigiti wa iguru na mwakinya thiteji wihuge woi hihi ni urite bia ya matwine tigiti wa guthie iguru wonagwo mutharabaine uheanagwo ni Jesu narua na mituki hari Jesu thakame o ndimataga rio mehia na thakame murateo ni ofia producer nomenye mzima ni arite yake umenyerere yaku haya rugendo ruru rwina mathina tondu gutiri uroiga ndararuthie mzima menya ni arite tigiti aretha Paulo niguo mari yake rugendo ruru rwina mathina tondu gutiri uroiga ndararuthie mzima menya ni arite tigiti aretha Paulo niguo mari yake yurite nawe utagatite narua na ihenya mutharabaine wigatire tigiti wa iguru na mwakinya thiteji wihuge woi hihi ni urite bia ya matwine tigiti wa guthie iguru wonagwo mutharabaine uheanagwo ni Jesu narua na mituki ari Jesu thakame o ndimataga rio mehia na thakame murateo ni ofia ona ndirauga ati Paulo niwe utigitie yake na kamsoka digital karanjira ati marire yake tene kuri ati Naivasha nikuo maririire kamsoka digital nikuo kauga ati ona Paulo ndatigitie fea oi aya muiye yare mwebura yuraga athi magacaria gwa kwiyua ngarie ngioka hindi yo wiyuite atutiga tuthie na Jesu witu muiye yare mwebura yuraga athi magacaria gwa kwiyua woi ugogeria riu hindi yo ngari yuke ni twagutiga tuthie na Jesu witu ithuĩ kamso mutigwo na Paulo wanyu hihi ni urite bia ya matwine tigiti wa guthie iguru wonagwo mutharabaine uheanagwo ni Jesu narua na mituki hari Jesu thakame o ndimataga rio mehia na thakame murateo ni ofia rio mehia na thakame murateo ni ofia Karibu tukoine haya Simon wa Makagari live mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Mugithi special happy new year muthikiriria karibu tukoine oka wendo naguo ngukwira ni uriru ni umagia mundu ihugo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩ anginyoro kwa mwendwa we
Gikuyu na ndugu ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimuhe nama ndaraga thimo-ini ndona mbica ngamisi maria twekaga na tũmaica tũthaka simpo andu magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera kuhereria ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera uhutagio ha makagarĩ nĩha ũrenda ngũhutia njohero na niĩ ũhutie ha we no ithambirio ngũhutie kĩreru ngũhutie kĩreru we no maguta we haki ũthiũ matima kũrĩa no mũndũ wĩtagwo Diwa Citrus-rĩ aranjĩrire atĩ we ũngĩmwĩra atĩ acithambie na ciake maguta-rĩ atĩ angĩkũhaka matawa nĩgetha warehe wana amundie. Happy New Year, Mr. Diwa Skydome. Karibu. Ruo rũrĩa niĩ njiguaga ngamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ wanjirwa tũiria ndaraga kĩhiko ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru. Karibu. Ndoraga thimo-ini ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ndari ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera. Joramu wa Gĩkomba arauga we hutagio kĩhara akaigua woi. Yes. Hutagio ha mũthikĩrĩria ũkaigua wega mwaka mwerũ. I love it. Nona ni ũngĩhutia haha ha makai nona ikai-inĩ na waita maithori sauga kũigua wega ikai haha ndarĩ kĩara-inĩ ũkareba nĩ ihĩtia rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria ũkĩndiga tarĩ kwahĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto ithua rũme tũrĩ roho njũ mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria. Ndoraga thimo-ini ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia niĩ Simon ngahorera ngakũhutia harĩa we ũhutagio mzima we ũkahorera. Hutia ikai kĩgamba mwene ngarari garauga we hutagio nderu akaigue thĩngĩ. Yes atenjete kanenjete enjete nĩ kĩreru kũhambahatwo ũguo kũhambahatwo kaigue wega kĩrĩ mwaka mwerũ. nĩ makuona ũrirũ ti gũkũra kaĩ ũtaririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ gĩũke rĩu twaranĩrie
mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa andũ magatũhandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ndari ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera. Andũ a thoko ya Wangigĩ yothe na shabiki gwetwo Joan Shikigwa arauga we ahutio moni emumunyo guo ai Sayuni Recho wa Karati kũrĩa thoko ya Wangigĩ wa Suthi wa Minji Joreria Njũgũna wa Karati ahutagio ha no mumo ngĩmenya mũndũ konyonera mumo wa thoko ya Wangigĩ atwĩre Njũgũna wa Karati rĩ angĩhutio ha arekie Karati ile vyakuĩte we ndũigua gĩtonga mũthuri mũmũ ngati he handũ kahiki ũguo kanise kangĩmũhutia ũguo akarekeria taito nginya mbeca ciokũrũ ciothe arekererie mbeca ciothe ũkarigwo bonathi ya kahũa ĩrathire kũ na nĩ kũhutio taito nĩ ora akahutio harĩa hutagio. Ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ Wanjirũ atũire andaraga kĩhiko ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa andũ magatũhandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ndari ũkohutie harĩa wahutagia mabaimo ngahorera ũkahutia harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera. Eriki wa Bakita arauga we ahutio tũgũtũguo aiguaga ethĩngĩ ũguo nĩguo mũndũ ombirwo mũthikĩrĩria. Ĩtagwo Mugithi Special Saturday. Happy New Year 2025. Ukajeta mzima na Simon Makagere Makagash Aukarebo Cheza Njũgũna wa Ruthuri iko Happy New Year. Geithiria Nancy wa Spices Annex Gashoroe Plus Motors Mokomorora gũtwarithia atia Johnny wakwa Mohede wa Kongo Kwarafa Bumper to Bumper Tyson Suaz Safaris Washita Suaz ni tours Thank you ya kumarikia neranginyeire mwendwa ndera maka ndiramenya ati korwo ni ndoe ndũngĩathire no tukondige ndũmĩrĩri yakuwe mvima neranginyeire mwendwa ndera maka ndiramenya ati korwo ni ndoe ndũngĩathire sherehe ondige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa ingĩgwĩtĩkia atĩa Makagarĩ ndũngĩathire sherehe mayau ko nĩ ndoĩ kaĩ wanjigĩire kĩ akiana ona ingĩathire gũthambĩrio na kũu tũngĩaithambĩirio nyũmba
Ku tungiagũrithio arĩmi. nĩ kũradipenda location. Oh, location. Nĩ wakĩte kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby, ngoro yaku nĩ njega na ningĩ nĩ ũrĩ itĩo, nĩ wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ, ngakũherithia ũka twake mũciĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby, ngoro yaku nĩ njega na ningĩ nĩ ũrĩ itĩo, nĩ wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ, igakũherithia ũka twake mũciĩ, mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa, mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa. Rũkinyĩre Simon Gacũi wa kuma kũrĩa Karega harĩa Waithaka, na gaceri gake, asante sana Agatha. Mwendo wa nĩnjĩragwo kaingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa, tiwe nĩ ũrĩraga ũrorete mbica yaku, na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu, wĩtwo wakwa na niĩ njĩtwo waku, njeri nĩnjĩragwo nĩ mũrũ wa nyũkwa Toma, tiwe nĩ ũrĩraga wĩna mbica ya Gacũi, na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu, wĩtwo wakwa na niĩ njĩtwo waku, mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa, mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa. Haya etagwo Simon wa Makagare, mwendo wa gũtirĩ ũndũ tarĩ mũico, njĩrama gatito karĩ ngoro kũna gatiuna naguo, nĩũngĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme, mwĩhoko wakwa no harĩ we tu ndari, mwendo wa gũtirĩ ũndũ tarĩ mũico, gatito karĩ ngoro kũna gatiuna naguo, ningĩ ũngĩigue gĩkaya mzima nĩ nũme, mwĩhoko wakwa no harĩ we tu ndari, mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa, mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa. etagwo Simon wa Makagare, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Mũgithi special Jumamothi kajeta mzima mzima gagucokeria gatho muthikiriria ni undu wa gutarara na ithwe tuoka gukuhe mwago wa mwaka mweru tugukundie rwimbo tugiteretaga hari 20014 mutambo-ini wa Facebook Kameme FM official ni tukuruthiriria ndumiriri ciaku cia wedi mwega makiria mwaka uyu mweru uredithiria mwaka mweru turenda thayo turenda uthii wa na mbere
na makeria tukwenda maundu mathie wega maundu maku makorwo ni marungara mwaka uyu muthikiriria murata no mwena ungi ndiri ona thiguku yaku ndirenda turugie itha thutha wa ndagika nini gwethe menyekeria uraikirio haria *447 hash ni *447 hash ukorote moya box ithathatu iria ciao o box no rito wayo ririkana wetio pin number ni kugana watu hero thatu korwo tugikwenjorithiria ciringi cia 50 ungikate muthikiriria na ciringi 500 iria cie thiini wa jackpot muthenya wa umuthi hihi box number 3 niyo hithite jackpot box number 2 ikahitha jackpot ni muthenya waku wa kuhingura we urageretie 2024 mweri no mushwa ni muthi wa kana geria ringi waya gukorwo mwaka waku ukwambiriria gacubire na mbeca cia muthigi mbeca cia gwifanga na mbeca cia gukwamura maundu maria magutindikite fithi nayo ndramenya iratwita ogwo ino kana kiumia giki nikio kiwiki gia kuri hari nyumba tariki 5 cigikinya ogwo urona kuburi hihi wifangite atia wigurumure ciringi 50 ugeria haria *447 hash rote moya box icio ithathatu box ino rito wayo icio ikwi ndiracokereria na draw ya we ukoretwo kana wakorwo ukihingura makeria ma box imwe thiini wa *447 hash ndugatige turi mutabo Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyuto agikwendithiria thiguku njega. Uyu ni Wambui Wanyuto, komishona wa thayo na wakiri, na nigwenda gukwendithiria we muthikiriria wa Kameme FM na muno andu akuria gwitu Murang'a thiguku njega na mwaka mweru wina umithio. Njoke ndirikanie ndereba othe magena uigiririki barabara-ini ndukanywe njohi arafu twarithie ngari. Wewe ndereba ni wega kugitira moyo waku na mioyo ya andu aria angi. Merry Christmas and a Happy New Year 2025 kuma kuri Wambui Wanyuto. Happy Holidays kuma kuri Wambui Wanyuto, manyitanire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyuto ni mambo yote. Kameme Classifieds. Hihi ni uyate kwina kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia no toro mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cleans iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingi nyingi iria ingiguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College ni erutagira gutigirira arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawira-ini, kuona ati murutwo ni arona wira na no ambiririe biashara yake kiumbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao ni o mweri na kile urabatara kwambiriria kothi yaku no ID yaku. Uhoro makiria hora 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme Kayoka Mwingi. Kayoka Mwingi, Kayoka Mwingi, igano rimwe gaturugo imwe Kameme FM. Ceceni itu noko gatigagia, igano rimwe gaturugo imwe Kameme FM. Kameme Kayoka Mwingi. Tugikwendithiria thiguku njega. Andu arugo ni mahinda mangĩ rĩu ma Christmas. Andu aria twetanagithira ngĩo mukaruga cabaci cia nyutha ĩmwe tondu rũgio rũthiũrũrũkie itũra rĩgiĩ marũa cabaci. Aria muohagia thoguo buroti mweteire uma Nairobi agatĩra na gũtiarĩ thimũ ũkainũka na ihoro rĩa ngoro. Aria matarĩ mona Father Christmas maramuonie marĩ agima. Te Father Christmas. Aumete kũrũgongo. From the JKA January Kyomi Association Jitwa Section Goni Wadhoita Jitagwo Board Chair Gathaya Dennis, wishing you happy holidays, Merry Christmas, the blessings of the festive season, and Happy New Year 2025. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday.
Goko niguo kameme kau ka muingi tutanacokereria rwimbo-ini reke ngubange ndiramenya uko ndiri kindu makagari muthikiriria ni arabatara kwa kindu gitagwo ku boostwo kingotore. Hello. Happy New Year 2025. Happy New Year. Ucio ni mzima twena makagari muthenya wa umuthi turahurira Rozi wa Njiro Kamande mbere tugakwendera mwaka mweru. Wina ndathimishia Ngai na ni mwaka wa 2025. 2025. Happy New Year. Yes, thank you muno Rozi wa Njiro. We mwana uriku? Ni Athiriva. Athiriva ni kuo urarugeire mwaka kana? Ndararugire mwaka ni gwako kwa wira. Ni wira uriku shafaga wa maitu? Nyendagia thamaki kuu Athiriva. Na ni uhingurite wira thaa ici kana githaa giki ni kia hwaini ni ki weekend ni ndiramenya ni ugakorwo ugacikeire? Ni githaa kuma thaa 10. Nikio githaa. Na andu riu githaa giki kiria maratigirie December ri. Kindu gitagwo nyama kirerwo andu matirakienda muno na ti kwenda ni uria mihuko ikaire. Andu mareciria uhoro wa kuriha nyumba ria meguko taoni, andu a fithi. School fees, na maundu maingi. Kabisa. Wa maitu riu ri? Ni ndona ni waguthuka star 447 hash na ndiwe waguthuka niki na mwaka mweru. Nguthakite maita 10. Box ya kathatu Yes. Ya nengirie gana ria 50. 150,000 Kenya shillings. Oh my goodness. Mwaka wako wajiriria wega. Na hii ni ugutanyite besha ta icio hi? Asha ndire nguthakaga ngakomana na 200. Ingi kane 500 ruika ni motivate. Ngenderea guthaka ngenderea. Ru ya kathatu ya ni surprise. Oh my goodness. Ucio mwaka waku ni wambiriria wega. Kwajiriria wega magayara akumuo. Amen. Na ici ngiri 150 guciroria kuria thamaki-ini kana urenda guciroria na kwa maitu? School fees ya mbere. Ne back to school. Yes. School fees. Ni expand no kwendia thamaki. Very good. Gwek aterere. Gukuhoera maundu mega twina makagari haha. Tuhoe mbeca icio ni cigukorwo ari kiguni hari we. Amina. Na andu aria makurigiceirie na mwaka mweru waku ni wambiriria gacumbiri. Kameme murathimwe muno. Amen. Na ngeithĩria andu othe a Athiriva na thengio ni undu wa gucagura kameme. Ndauga ni wega. It's a happy new year. Happy New Year. Thank you. Mbeca ciambiriria o guku hakuhi na Nyairobi kuri muno wa Athiriva. Tugacokia ngatho kuri Ngai ni undu wa mweke ucio muthikiriria wa gukurathima ugakorwo ati ni watigia ciringi 50 wega riura mwena uyu ungi ukauga wi gurumure ukaguthuka haria star 447 hash ukainuka na kindu. Gwagwirerio karafuta yakwa na mwaka mweru Sofia Wanjogu Mugambi 0702 karekereria namba na 788 we besha-ini wahingura box maita matatu wina ciringi ngiri 30 mondo-ini 30,000 Kenya shillings. Oh my goodness, Nyarari ni gwetungumania na mwaka mweru mwiko jamba cito Lois Njeri Kamande mutigatigere Nyarari besha mewoika asha ona inyu no muguthuke haria star 447 hash na Lois Njeri namba ya bariria na 0719 karekereria na 294 Lois wahingura boxi inya ecio ngiri 40 mondo-ini yaku. Muthikiriria ndiramenya jackpot ehithite ha yahota gukorwo ehithite box number 6 box number 4 giona haha mathafu makwa maria marekwo ni andu aria makire goko studio kuma hogeni rwa guthorima ciothi ni undu wa wigiririku na waragania tugutuga mbeca ici ndirathoma ngona boxi gatagate ga ici box number 3 box number 4 na box number 5 au niho jackpot ehithite box number 3 box number 4 na box number 5 waya gukorwo kuhingura rita ria mbere rita ria keri rita ria gatatu ukore mbeca icio ngiri 500 nuthu mita tukihingura Jumamothi iri ya mbere ya mwaka uyu wa 2025 ugikatia na mbeca ta ici no ririkana no hingure kore ngiri 50 ngiri 20 ngiri 5 ngiri 2 ngiri 100 ngiri 300 ngiri 400 ni munyaka waku oro ringi ni star 447 hasha na mwena uyu ungi ndina thigũkũ ndirenda gukunengereria andu mbere 100 ndirenda gukunyitithia thigũkũ ya ciringi ngiri 5 kuguthuka haria thiini wa star 447 hash oro ringi ngiri 5 ngunyitithie ari thigũkũ
tuhingure mwaka nawe tafarira ya mbere ya Mugithi special mwaka wa 2025 5,000 Kenya shillings ado mbere igana rimwe ukuguthuka haria rita ria mbere thini wa star 447 hash kana korwo ni kuguthukite ihinda riu ringi githaini kia mbere ngikunegereria ciringi 1,000 no riu githaa giki kia keri wauga uguthuke ho oro ringi ni star 447 hash rotemo ya box icio ithathatũ box yo box ino rito wayo wetio pin number ni kugana watuheru thatukorwo tukionjorithia ciringi ciaku 50. It's a happy new year 2025. Twashesheri hotani. Asante. Kameme kayo kamuigi. Goroshito neyegetio ni wedo waku. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113 228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. O muthenya wa Jumamothi tinashira woine oginya thainyo tuku nigithagia kwegarika gwetinguria na gwetamburuki tugekira gia ya nyimbo mwaki na tukarunga ciĩgiĩ ngaragano ngumuthurano na hibitano iharo-inĩ na oho tukarika ndereti-inĩ hiũ ciĩgiĩ ũthathaũri wa mathako. Cumania na Njorua Day, Njorua njĩtĩkĩrĩku na nyende ya ũmemerekia wa mĩthako mzima nyerari ya Afrika thĩinĩ wa Mojoyo Kamili nĩo mũthenya wa Jumamothi tinashira woine oginya thainyo tuku. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya star 860 star 378 hash. Nĩ thaa kenda na ndagĩka 14 mathaa ukamenyithio nĩ Petans Technical College tukikuletea linda kesho ya mtoto wako campaign. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ twakwendithĩria wega na thayũ mũingĩ. Araramia kĩoneki kĩa mwana waku na kũmwandĩkithia Petans Technical Training College. Twĩna short courses ta barista, culinary arts, mobile app development, solar installation, CCTV installation, ICDL, nursing assistant. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Tucerere our campuses: Kiambu Petras Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoli Plaza. Hora thimo 0707 490 390. Simon wa Makagare mzima Makagare mzima itago Saturday Mugithi special Makagare mzima yes Mugithi special happy new year 2025 muthikiriria wa Kameme okarwe botokoine na uririkane haria star 447 hash thie na mbere kugeria munyaka waku box ina ithathatũ orotemo ya box ithathatũ uririkane urabatarika tu hau ciringi 50 mwaka mweru waku wambĩrĩrie na ikinya rĩerũ. It's a happy new year 2025.
Kamso. Nawe mwendo harusi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone. Nawe mwendo harusi oi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone. Origatu yeah. Warekia kumuona rusi wona wainuka meciria na iroto ciake itingire kokome. Warekia kumuona rusi wona wainuka meciria na iroto ciake itingire kokome. Eni wa Moimanjini kure wa Texas kuria Boroti Texas Butchery ngeithika muno. Magego na iromo ciaku no ta njato tuku naguo uthio waku kengaga ta ime ria rucini. Magego na iromo ciaku no ta njato tuku naguo uthio waku kengaga ta ime ria rucini. Mayao yeah. Twatigana nawe rusi tutiarero mena mwendwa wahenirio niki mwana no githio kindiga. Twatigana nawe rusi tutiarero mena mwendwa wahenirio niki mwana no githio kindiga. Yeah. Kimuke mahore kwe mawera maingi ni kure wa waru aratakwa na wakwendia mboga. Kimuke mahore kwe mawera maingi ni kure wa waru aratakwa na wakwendia mboga. Yeah. Saimo wa makagare oi ndire odo na mundu reke inde mwire na munjigereri wa kegenyo. Saimo wa makagare ndire odo na mundu reke inde mwire na munjigereri wa kegenyo. Eni ndire rumagiro na onie Wakenyachui Musa Boro ngeithania rironi muno. Ngeithie Ndirango Designer na Magi wa Chipo ona wa Jeho wa mbeca
nawe mwendo arusi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone nawe mwendo arusi woi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone orithatu Father Savas Mukuria Geitheka muno wi haria rari Orthodox Church Bwana asifiwe sana Reverend Julius Geitheka muno wi haria ACK Saimo amakagare iri uthu na mundu reke inde mwire na mujigereri wa kigenyo Saimo amakagare woi iri uthu na mundu reke inde mwire na mujigereri wa kigenyo Mr. Kanyethe wa kuria stereo ni wangige kuria Riverside geitheka muno na andu marauga ni anyotu ni rwimbo niwe nao yashire nkoro-ini nĩ irĩ hinya mũno kuma kwenda gũkwĩra manyinyi na ndũkauge nĩ gwĩcokia ngwenda gũkwĩra manyinyi na ndũkauge nĩ gwĩcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩ athũire no harĩa thĩ no ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ citũ mũco wa digital wai ndeciragia atĩ ngarigia nawe atĩ niĩ nĩ gũte ndiamenyaga atĩ nĩ irĩ ene ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ũgakinya kwa ngoma hihi nĩ ũkahika rĩngĩ na marĩa wanahika wĩthĩ nyonaga tarĩ maiganu nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga indo iria njega nĩ irĩ ene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ citũ atĩ twĩ nau we mũco we ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nĩnda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ citũ Niko Wagas geithania Kadumai no geithia nyina Kamau
menderie ngaci biũ no geithie wa matha MC thire ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie tagwo na ngoro nĩ mũthamaki ũrĩa wakũhikirie tagwo na ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na ndethinĩkĩrĩrie ngona mso na ndethinĩkĩrĩrie ngona ndeto na ndirenda kuona nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe mso harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ citũ ona we ũrĩ o witũ na Paulo producer arakũririe ũhike nĩ haku wakĩria mĩaka ĩngĩ 5 ũkũruta rwara nĩ haku haha thũng'wa-inĩ ũkore wĩna rwara rũcinĩ haha thũng'wa-inĩ kwanja thũng'wa cierĩ ndwara igĩrĩ iroranĩte mvima ngugĩte nyambe nyue tũĩ na hĩndĩ ĩyo kũnyuaga tũĩ rĩ ndaririkania Kamso when I was away when you are away yes kareruo nĩ Paulo producer atĩrĩrĩ kahike nĩguo ndakaririkania ndakĩra kakĩria mĩaka ĩngĩ 3 kana 5 gagokĩra rũcinĩ gakore kena rwara haha thũng'wa-inĩ atĩrĩrĩ ndwara igĩrĩ kwanja iroranĩte thũng'wa cierĩ tiga miss advice ũngĩramwĩra atĩrĩrĩ ta big brother angĩkorwo nĩ ũkuona mũndũ ngũkwenda mũndũ wa ma mũndũ mwega angĩona mũndũ ta rĩu wewe ũnjĩraga he kĩmũndũ gĩa kwendaga gĩtĩa nĩ ũngĩkoragwo wĩ mũhiku ũguo ona mũndũ ũramwĩra ndagetĩe we nũ waugire ndirĩ mũhiku iguoyo wĩ mũhiku atĩrĩrĩ nĩ ndĩciragia atĩ wĩ broiler sorry ciĩtagwo atĩ ũkoragwo wĩ mũhiku taruta evidence atĩ ndirĩ mũhiku wĩ mwenje njuĩrĩ mũndũ mũhiku ndangĩenjwo njuĩrĩ tondũ he mũndũ ũrĩa ũthondekithagia o weekend first lady ndarĩ na njuĩrĩ first lady ena first lady onake akĩrĩ mwenje first lady onake mwenje yes nĩ hĩndĩ ũrĩa gerekanirie even former first lady yes kĩha gĩcũhĩ takĩrĩ kĩngoro kĩngoro no anga ũhikĩire mwathani kĩa ngoro rĩ ũhikĩire mwathani ũhikĩire no anga ũhikĩire mwathani we okarwĩmbo tũkũ-inĩ Simon Makagare na mzima gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ it's a Mugithi special weekend ririkana harĩa *447# no tũrakũnengereria thigũkũ ya mwaka mwerũ tũnyiti ũgeni Jumamothi ya ũmũthĩ na njĩra ya mwanya boxi harĩa nĩ 6 time ya boxi icio o boxi ĩno ũritũ wayo ũririkane ũrabatara tu gũkorwo thimũ-inĩ yaku na ciringi 50 bob ũgaikĩrio kĩrĩa wahingũra hau ririkana andũ a mbere 100 tũrakũnyitithia thigũkũ ya ciringi 5,000 wambĩrĩrie Jumamothi yaku wega mwaka mwerũ mwega happy new year 2025 ũkarwĩmbo tũkũ-inĩ rĩrĩa warĩ mwerũ wahenagio ta mũcere ine gwĩtwo maadamu na mvima cia kĩnyũrũrie tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka haya kamwe ikarathi
na niguo mukuru ringithitio wega tari kwaya nä stairo we nawe yo ndå ä no nä stairo ä rä kå anguka nayo oka ijo icio rä kå raya mwendwa wakwa rä kå raya korwa wä hakuhä ngåtue nguo ciakwa cia mwä rä itå thiage nawe ndåkae kå iywo nä tå mwana itå kå hoya Ngai nä getha tå heo må nyaka itå kå hoya Ngai nä getha tå heo må nyaka haya ndahoire Ngai nä getha Joyce å tuä ke wakwa ngũmũhoya rĩngĩ Joyce nĩguo tũikaranie nĩtũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka nĩtũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka nĩwaigua ngure mbũkwĩrwo atĩa mũini Kĩbogode Matthew. Happy New Year, my brother. ndahoire Ngai nake akĩhe kabutie ngũmũhoya rĩngĩ nĩguo he kamũrengetie nĩtũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka mũrengeti wahoyagwo wake tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka mũnyaka mũrengeti wa mũnyaka nĩgetha mũgathereme nĩ kũrĩ mũrengeti wa mũnyaka tarĩu mũngĩahikire rĩu ũheo mũrengeti ũhiki-inĩ rĩ ũngĩrĩ na tũtandatũ rĩu ũcio ũheanagwo wa mũnyaka kwanja rĩu ũheo nĩ in-law mũrengeti nĩ gũtherema na macuka nĩ gũtherema ũngĩrĩ na tũtandatũ na ũhoyagwo atĩ ũcio nĩo magũkũrehera hĩndĩ ya ũhiki ĩrĩ gift nĩ moĩ nĩ ngwenda mũrengeti na macuka na nĩ kũrĩ karengeti rĩu naguo ũkĩnina mĩaka ĩrĩ rĩ na macuka mũgakorwo nĩ mũtarũrangĩte no kwĩna maumĩrĩra gũtherema mũciĩ ũgatherema mũciĩ gũtherema tũhoe karengeti ga gũtherema 2025 ndahoire Ngai nake akĩhe kabutie ngũmũhoya rĩngĩ nĩguo he kamũrengetie nĩgoke kau nĩtũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ũkarwĩmba baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ndingĩenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa nĩtũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka nĩtũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka mzima hano waigua he kĩndũ ndĩrauga itakwenda akenjigua one baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko oka ndingĩenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa rĩu thikũ ici tikũheanĩrio mwena ũmwe harĩ biga yũkĩte ĩretwo na gĩcĩng ĩretwo nyaci rĩu tondũ andũ nĩ maraigua atĩ rĩu mũirĩtu wakorwo wĩna nyaci nĩ ũqualifyĩte rĩ kũhika rĩngĩ wakorwo wĩna nyaci nene rĩu nyaci nĩ biga nĩ ndũrĩ ũramenya cĩng ĩyo of course nĩ ndĩramenya nĩ madiambĩlĩ nĩ madiambĩlĩ rĩu tondũ andũ rĩu ahiki nĩ maramenyire ũguo rĩ he mangĩ marahuhĩrwo rĩu
kangĩtire ndĩtire rĩkahuhũka rĩa mwena ũmwe ũkaga kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ makaga kũbalance iyo ũkaga kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ ũgekĩra extension the nyashi extension ũkaruta Ngai mahĩtia ũkanenehia nona niĩ ũguo tarĩ we gũtirĩ kĩndũ wĩkĩrĩte niĩ ndĩ sawa haya nĩ kũrathimwo kiume kĩothe nĩ kĩrathimo gĩaku na ndirabatara kuongerera ndĩrabatara kuongerera ndiũ kana mũcoro nĩ ekwenda kuongerera acha ongerera rĩu nĩo marongerera rĩu ũgakora ongerera rĩ rĩa mũno mũrĩ rĩkahuũka gũkĩra rĩrĩ rĩngĩ ũkarigwo ũyũ mũhiki nĩ kĩaneneha mwena ũmwe kayahe mwena ũmwe nĩ riũa nĩkĩo ndauga ingĩenda mũheu mwena ũmwe nyaci ĩmwe nĩ riũa ona athuri mwendaga naturally beautiful kameka kidogo tarĩu yo kĩigananĩirie haya koguo ũrauga ũkaigananĩria ũhana gakari ũigananĩrie ta gakari ũguo gaka gũkaigananĩria ũkona boneti nĩ sawa dashboard wĩ sawa dashboard kwanja ona nĩ kwenda tukari tũgĩtuĩka dashboard kanini waigĩrĩra mũgate rĩ ndũngĩigĩrĩra mũgate dashboard-inĩ mũgate ũkagwa rĩu dashboard ngari yaku dashboard mũgate ndũngĩgwa ũkũigĩrĩra indo iria ũraigĩrĩra hau na mĩtugo nĩ tiki mĩtugo mũndũ mwĩhang'ire reke tuge tũtikaranĩtie nawe mũno ha mĩtugo ndingĩheana no mũtumia nĩ mĩtugo mũtumia kĩrĩ mĩtugo gũkũ kũngĩ no wĩthondekere mwanamke sio nguo mwanamke ni adabu tarĩu ingĩnengerwo gaka rĩ kamũco gaka ka digital ũkĩnina mĩeri ĩno ũtangĩkamenya nĩgũgatumberia kangĩgĩkĩra ciothe kongerere nginya icio ciothe cirarĩ 30% rĩ ũkore ci 70% ciothe Ramenya nĩ ũkũruta babagora anĩra na ndũkangũrĩre kariko karebo ndingĩenda mũirĩtu mũheu mwena ũmwe nĩ riũa ndingĩenda mũirĩtu mũheu nyaci ĩmwe nĩ riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Team Natural tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka na ile tũrarĩ graduation ya rĩrĩ ya mũirĩtu wa Njũgũna wa harĩa Rwaka ndaigua agĩtwo Njũgũna Madiaba na ndĩaigua nĩ ngũmũria atĩrĩrĩ atuirwo Madiaba nĩkĩ mũthuri agĩtwo guo nĩ mũthuri wĩtagwo Njũgũna Madiaba no he athuri arathime ki plan ũrigagwo no ngwĩciria atĩ mwanake ngwĩciria arĩ mũrathime namo nginya ndĩreciria ndĩmũinĩre karĩa koragio kamathire kũ na nĩ ngũmũria karĩa gatutura tũtanarĩkia corĩ nĩ ngũmũria njĩre nĩgetha ngũhe macokio wĩtagwo ũmbi wa Ngai nĩ ũmbi wa Ngai we nduonaga kĩnuthi ũyũ wa TikTok enamo ena nyaci igagwo atĩrĩ aya wĩtagwo mũtũrĩre njĩraga nyarari ciothe ciĩtĩkie you naturally wonderfully made by Jehovah tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya biũ mwenja maĩ geithania gĩkũri no geithie nyina ndama mũno na tũrĩ anyotoku kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno ĩno nĩ andũ erĩ mendaine mamicanaga na macemania magakicana nĩ wendo wendo nĩ mũhiũ kũrĩ thitima na nĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩa tombo gĩkĩambũrũrũka ngĩgwĩtaga micici namba wani ngarũbũre ndia caimo aiyo rĩrire yũĩ kũruthagĩre takana we nowe micici namba wani ngarũbũre ndia caimo
nĩrĩo tũmaga ndĩwabote baĩ ngaigua ndĩwa twendi baĩ narĩ korwo nĩ niĩ ũrainĩra Simon akĩrĩ we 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 ndĩrainĩra mũthikĩrĩria ndĩrahũra mbica maũnjĩrĩte ũguo ma ũngĩkĩerwo harĩ ũguo ngugaga ũngĩgĩthakara wongerere nginya ũtungĩho rĩngĩ ma cokera rĩngĩ imagine nĩ niĩ rĩu It's a new year 2025 kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno thĩno nĩ andũ erĩ mendaine mamicanaga na macemania magakicana nĩ wendo nĩ mũhiũ kũrĩ thitima na nĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩa tombo gĩkĩambũrũrũka ndĩgwĩtaga mĩcici namba wani ngarũgũre ndia Simon aiyo rĩrĩrĩyũĩ ngũnyitagĩre otakana we nowe mĩcici namba wani ngarũgũre ndia Simon muzima rĩu niĩ nĩrĩo tũmaga ndĩwabote baĩ ngaigua ndĩwa twendi baĩ nawe mzima mani ũtũmaga ngaigua ndĩwa twendi baĩ mĩaka 40 niĩ ũngĩgeria tiga ũguo 25 ũgũcoka 15 rĩu niĩ mũthuri tũkoretwo rĩu atĩ nĩ ndageria rĩu wendo waku jaribu mwaka mpya ũkorwo andũ arĩa njiguaga atĩ kũrĩ ndereba ingĩ ngaitwarithagia me crazy. You know what I will do? Wa mbere birthday yakwa nĩ mweri wa kana nĩ kiki ngĩtũma rĩu mũndũ acoke mĩaka 25 ĩtokwa nga crazy yo nona niĩ ũngĩhe present ũguo tarĩ njirova mweri wa kana Samido rĩu niĩ no ngita ndĩ nayo niĩ no ngita ndĩ nayo hano Samido toxic love niĩ no toxic niĩ no ngita ndĩ nayo ikare bote bae okodiri na njirova rĩu birthday yaku ya mweri wena njoke ku surprise na tũcabingũre dia surprise Tunyitete guoko ngumie na hau parking-inĩ surprise na no he Range Rover ya 2021 2022 M yete nige old school M ucio 20 ni M mwathani Jehova wakanire mwaki roria ndĩyũragia kairĩtu gĩo kĩũmboi kaĩ kwaheanĩtwo nda ndĩyũragia mzima gĩo kĩũmboi kaĩ kwaheanĩtwo nda nĩ ndanona ingĩ no ndirĩ ndona we na rĩũmba tarĩ rĩrĩa kukonja na wena maguta wena ndĩyũragia mzima gĩo kĩũmboi kaĩ kwaheanĩtwo nda asa nĩ ndanona ingĩ no ndirĩ ndona we na rĩũmba tarĩ rĩrĩa ku ona ngĩhetũkĩra mũciĩ wena umbwakari ũhetũkĩre hau rĩu gũkona ngui njũru na kwĩna GSU ngĩti-inĩ kwa gathaia aja ona kwanja na tigwa gathaia kwa mũhecimiwa rĩu mũno ũhetũkĩre na hau harĩrĩ rĩngĩ MP waku Salasia Salasia ũhetũkĩre hau Salasia ngĩti-inĩ ngui na hena GSU rĩu ona ũhetũkĩre hau kana kwa mheshimiwa Icũng'wa kana kwa Icũng'wa citage kwarĩria na kwanja rĩu njiguaga icio kwanja atĩ na nĩcikorwo na parachute nĩcikorwo na kanyamũ gaka kombũkaga getagwo atĩa ĩkombũkĩga kinya hau igũrũ gacoka hau kũrĩa Kikuyu ka drone aya ciroragwo na drone ndĩyũragia mzima wĩo kĩũmbwo kaĩ kwaheanĩtwo nda niĩ ndanona ingĩ no ndirĩ ndona ndacimbũndite ĩno yaku ona ngĩhetũkĩra mũciĩ wa ngĩti-inĩ kwĩna umbwakari citingĩkũga nĩ kũgegeara cikũgaga we wabuĩria rĩu ngui igakuona ũgĩũka kũringana na kwanja ciacemania ciona dashboard cikorete ũgĩũka rĩ handũ ha igũkũgĩre rĩ ikamisi ũhetũke ikuone ũgĩthiĩ ĩyo nĩ animal abuse Negua, kwaja ngui cia kenio niwe ũgĩũka no that is animal human abuse cia kuonana mbere ũgĩũka
No. Sisi ndio no ngawe na burungo okuwete. Okay, nemurete. Ugucinengera. Cia ogeria gukinya handu haikugere. Ikairiria uhetoke. Cikuone rĩu ningĩ nĩ tondũ nĩ cia kuona ũgĩũka rĩ, cikuone na thutha ũgĩthiĩ. Ũrĩa ũkuga wĩ mũrathime. Ngwĩtaga Mrs. Number 1 ngarũbũre ndĩ ya Saimo. Ayo rĩrĩ yũĩ ngurutagĩre o takana. Ngwĩtaga Mrs. Number 1 ngarũbũre ndĩ ya Saimo. Nĩrĩo tũmaga ndĩ wa bote bae ngaigua ndĩ wa 20 bae. Mĩaka kĩbao o rĩmwe hua. Airĩtu tondũ maitho marũme nĩ merirwo ti mairanga. Reke ngũhurie ngũikie mũhuko ũyũ akawa nguĩte. Ngũmanthagĩre bĩorio mũhuko tondũ we nowe namba 1. Estirĩndĩ nĩbĩo tũmaga niĩ ndĩrirĩrie muoyo. Fastirĩndĩ nĩbĩo tũmaga niĩ ndĩrirĩrie muoyo. Ndĩrirĩrie gũtũra mĩaka mĩingĩ nĩgetha tũgĩtũre nawe. Ngwĩtaga Mrs. Number 1 ngarũbũre ndĩ ya Saimo. Ayo rĩrĩ yũĩ ngũrutagĩre o takana. We nowe Mrs. Number 1 ngarũbũre ndĩ ya Saimo. Nĩrĩo tũmaga ndĩ wa bote bae ngaigua ndĩ wa 20 bae. Ngũthuthagĩre takana. Chua. Thengiũ mũno mheshimiwa Thogori. Ukauga wĩ harĩa wa Shaya Bar. Ukauga mĩtambo no kameme. Thank you. It's a happy new year. Njũgũna waru thuri. Uga nĩ mwarũria inyuĩ. Tambua nganya tambua ma 3 KCQ 560C 2NK Sacco nderetagwo Ndũng'ũ wa Mũtahi. Athii mathiĩte kũrĩa mwena waku mumĩte mũkũrũ-inĩ aya ngari KDC 805L yũkia irũgeithia athii a ngari KDD mũtongoretio nĩ Mbũrũ. Kang'ethe nĩ wa KDC, Mbũrũ nĩ wa KDD 826P na California wa KBX 405E. Happy New Year. Mũthikĩrĩria mũrata tũkwamba tũrĩhe bill ciganona. Ica ikuhĩ tũgĩcokereria no tũgũkundia rwĩmbo gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme kĩo ka mũingĩ kajĩta mzima twĩna Saimo wa Makagare na tũkũririkania harĩa star 447 hash ũracagũra ĩmwe ya boxi ithathatũ iria ciĩ hau o boxi ĩno ũritũ wayo ũririkane harĩa watinio ciringi 50 ũgatũhe rũtha tũkorwo tũgĩkũnjũrithĩria mbeca icio. Tũrakũnyitithia thigũkũ ya ciringi 5,000 andũ a mbere igana rĩmwe gĩthai-inĩ